Maria tukuharireirie iNooro thaa 3. Nituraambiriria mutaratara na mubango wa gwikira kigina gia CDF thiini wa gatiba ya bururi. Mubango wa kugarura watho niguo kugathika kigina kenji CDF katiba-ini kugathiririo ni abunge. Ruhonge rwa mutharaba mutune gucangithia ciringi milioni 3 kaunti-ini ya Kwale guteithiriria aria magumeirwo ni ng'aragu. Na imwana 21 ni ciumirite thutha wa kugerera irua bururi wa Mugikuyu ugikinyaniria kimera kia irua. Riandikithia ria president ohoro makiria. Kwa ihinda iraya gukoretwo na ngucanio igie kigina gia ukuria wa matura nikio NGCDF, ngucanio iria icungireirie gucererwo kurekererio gwa kigina giki. Abunge aya ni macokeirie mutongoria wa bururi William Ruto ngatho ni undu wake kunyita mbaru mendekithia mao ma ati kigina kia NGCDF gikirwo gatiba-ini ya bururi na niguo gituike watho. Ithuĩ ta njumbe nituraambiriria mutaratara na mubango wa gwikira kigina gia CDF thiini wa gatiba ya bururi nigetha gutikanagie na thu cia maendeleo na thu cia Akenya maricoka kuhuthira nafasi ringi ya guthie kuga ati CDF ndiri thiini wa gatiba. Tondu hari igina ciothe cia thirikari kana maendeleo ma thirikari gutiri maendeleo monekaga wega ta ma CDF, na nikio president ni ratugire mukono CDF wikirwo watho-ini rigakoragwo ru ni uhoro wa kurania ciuria na niguo kigina giki githie na mbere na guteithia matura maitu. Abunge aya ni meraniire kuhuthira kigina giki na njira iria yagiriire. Kiharu ni oi ari thukuru citu ciothe cia muthingi ciothe ni tukoretwo tuthondekete tugekira tairo ciothe riu ihana academy na andu aingi ni mararigagwo twahotire gwika maundu macio na njira ihana atia. No na ithuĩ tukega ni wega mundu ukwenda kuria kiurio giothe agoka tukamuhe tondu turenda constituency nyingi twanjagia gukompiti uhoro wa wira. Atongoria aya maritie mari gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kuria mokite kwamukira mathomo megie uramati mwega wa kigina giki gicigo-ini kia ubunge kiria kirugamirirwo ni mubunge Ndindi Nyoro, kuona Kiharu niwe tongoretie na gwikira cukuru ciothe cia muthingi tairo hamwe na tabarira ingi. Undu wa mbere uria aratuonia ni uria mbeca cia gukuria gicigo kia bunge iratigara ciothe matura-ini, kwa sababu sasa tunaenda kuangalia projects. We are saving a lot of money in this country. Riri ni rita ria keri ya bunge guka Kiharu guthoma. Ndindi Nyoro akiranira guthie na mbere na guthomithia aruna ake niguo iciko ciao ikure ta Kiharu. Ngiribotera iNooro TV kuma Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ruhonge rwa mutharaba mutune rugite Akenya milioni 6.4 maya gugabatara uteithio wa irio gugikinya mweri wa mwambiririo mwaka ukite angikorwo bururi ni ukwaga mbura ya kuigana. Rukirekereria riboti ino thutha wa ciringi milioni 3 kaunti-ini ya Kwale cia kuhatura aria hatiririku. Ruhonge ruru rurauga no nginyagia kurabatarania makinya ma naihenya makurwa na ng'aragu ino kuona Januari niguo arutwo magacoka cukuru. Ng'ang'a wa Mwangi ni aratariria. Kuringana na mutharaba mutune bururi-ini, kaunti ya Kwale iri hatika-ini ya gukinya gikiro kia hatika nene ya kugumirwo ni ng'aragu. Kiaria mwena wa Diani igongona-ini ria gucangithia mbeca cia guthaitira andu aria maragumirwo ni ng'aragu ihinda riri kaunti-ini ino, mwandiki munene wa mutharaba mutune Asha Mohammed augite ni kurendekana mituki ya naihenya niguo kurigiriria hathara ya ng'aragu. If we talk about Kwale, today Kwale is one of the counties in the alarm phase. You have only one more step to declare famine in Kwale. Sorry to dump. Kiuga ni kuigithia weji-ini wa tumetengeneza zaidi ya mabawa 72 zile za kiasi, lakini kwa sababu ya kiangazi cha zaidi ya miaka mitatu zilikauka, kumaanisha watu hawezi kulima na hata maji ya kunywa pia ilikuwa ni shida. Lakini zile mega dam ambazo tumezitengeneza sasa hivi ziko kama 4 ama 5 zimetusaidia wakati huu, na ndio sababu hatujafika pale pa emergency. Ciringi milioni 3 ni icangithitio ni ruhonge ruu iria cikuhuthirwo guteithia mihango-ini ya kuheana uteithio kuri aria maratungio bara cia kimucii, aria maragumirwo ni mirimo ya meciria,
o hamwe na guthomithania iguru wigie urimi miena iria itamukagira mbura ya kuigana. Ruhonge ruu rugite andu milioni 6.4 mahota kugumirwo ni wagi wa irio gukinyiria Januari ya mwaka wa 2023. And there is a projection to say, if we don't also put drastic measures, today we are saying 5.1 million people are affected. By the new year, we will be saying 6.4 million will need food assistance. Atongoria matiganite ni maikitie ritana ria akenya kunyitana hamwe na guteithiriria aria mari hatikaini. Handu-ini ha iNooro TV de kaunti-ini ya Kwale, njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Ngwataniro ya arutani a KUPPET yugite kuma mwaka turorete nimekunanira njung'wa na thirikari niguo kwaririria uhoro wa kuongerera arutani mishara na gicunji gia gatagati ka 60 nginyagia 100% makiaria hindi ya kigomano kiao mwaka. Atongoria a KUPPET ningi ni manyitite mbaru mubango wa thirikari wa kwandika arutani makiria. Arutani aria ni ameba ngwataniro ya KUPPET kuma guothe bururi-ini magomanite kaunti-ini ya Murang'a macemano-ini wao mwaka. Thiria tukona ati makinyita mbaru ikinya ria thirikari ria kwambatĩria arutani ngathi wira-ini maugite niguo kubatarania maundu macenjio niguo mundu agatiga guikaraga gikiro-ini kimwe ihinda iraya. Ni twerwo mutwandiki Teacher Service Commission na mipango ya kupromote arimu 14,000 na magana maiganona. Ni twanyita uhoro ucio mbaru no ni tureciria parliament still yongerere mbeca ingi nigetha arimu matige gu stagnate in one job group. Uhoro-ini wa kwandika arutani makiria uria thirikari irakinyaniria maugite ati mitaratara mubango-ini uyu na muno hari arutani aria marathoma wira ni ibatie gucenjio niguo matikahinyiririo. The union hopes that the envisaged employment of over 30,000 teachers should go to address the issues of teaching of competency-based curriculum in the junior secondary school. And the terms of those teachers must be improved, not to use those teachers as cheap labor for what we have seen in the advert, that about 20,000 would be working as an interns for over a very long period. No maririirie uhoro wa arutani gutumagwo mawira kuraihu na kuria family ciao ire makiuga uyu ni umwe wa maundu maria mahutagia murutire wao wa wira makihinyiriria aria mari kuraihu macokio micii. Ngiribotera iNooro TV retore kwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugithia na mbere ni ati bururi wa Kenya na Eritrea ni wiguithanirie kweheraniria uhuthiri wa visa riria aikari Meri marathie bururi umwe kana ungi. Uhoro uyu ukite icera-ini ria President William Ruto bururi-ini ucio kuria agite na miario na President wa bururi ucio Isaias Afwerki makiuga maiguithanirie uguo itemi-ini ria kugacirithia wonjoria gatagati ka mabururi maya meri. To this end, the two countries shall abolish visa requirements for their respective citizens. The two countries will also cooperate in the African Union in the spirit of Pan-Africanism. On regional and multilateral issues too, the two leaders agreed to work together and consult on regional integration. Aciari matanyihiire 600 ni meyumiritie gukungwira imwana 21 igongona-ini ria ithemba mwena wa Kamakis Ruiru cige ya muturire kugerera irua. Kwina kundu kuingi ugitwara ciana no mathie thibitari na agioke mucie no mutangikire ari mucie no gwiciria ngurani muno kwa murithania mucie kuri na maundu maria mangi mothe marekwo tondu kimera giki ni kimera kia irua koguo ni twi kwina anake ingi marathie maundu maya ni ati guku ikoragwo wi mutaratara na twanjagia o mweri mucemanio kuma Mei tugacemania tukavanga irua riri to ni iruga rinene muno tukarivanga na hamwe na magoka riu igoka riu Dithemba marikia cukuru kurua ihe iria
njoyaga nĩ cia mĩaka 13 kana na gũthiĩ na igũrũ. Akaingĩra aciari makendaga mũno moka gũkũ tondũ setup itũ nĩ Nairobi na nĩ ũndũ wa gũcokia rwĩ mũkaro aciari aingĩ makoragwo magĩkena mũno ona rĩrĩa aciari me single parents nĩ makenaga mũno rĩrĩa megũkũrĩa ciana ciao gũkũ. Kũringana na mũruithĩria mũciĩ Colonel Ruhiũ, aciari marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũtuĩka kĩonereria kũrĩ mwana wa kahĩĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ makĩria rĩrĩ irikĩte gĩkĩro gĩa kũgimara kũgerera irua. Kĩndũ kĩnene nĩ kĩrĩra tondũ ũngĩona ciana ici citũ mwanake gũtirĩ ũndũ wĩ bata mũndũ mwanake kahĩĩ ta kũrua tondũ ona gũtuĩkaga mũndũrũme Mũgĩkũyũ nĩ maũndũ matatũ nĩ kũciarwo kũrua na gũkua. Athuri arĩa makoretwo makĩharĩria imwana ici nĩ monanĩtie kũiganĩra na wĩra ũrĩa mehokeirwo ona gũtuĩka maraigua marĩ na kĩeha kuona marũngo-inĩ matatũ ma Mũgĩkũyũ irua nĩ rĩanjĩtie kũhũthĩrĩrio na nĩkĩo kwa ihinda rĩa mĩaka 21 makoretwo makĩgomania ihe thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ makarua na makarutwo mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Gũcokio rũĩ rũgacoka mũkaro nĩgetha tũkonio harĩa tũrĩire tugathiĩ tugatarwo anake makerwo ũrĩa magĩrĩirwo gũikara metanake macoka mĩciĩ ũrĩa magĩrĩirwo kũnyitĩrĩra mĩciĩ yao ũrĩa magĩrĩirwo kũiguana na aciari yao ũrĩa magĩrĩirwo kũiguana na arĩ na ariũ a nyina na ũrĩa magĩrĩirwo kũiguana na rũrĩrĩ. Rika nĩ twamahe na no mecagũrĩra rika nĩ njũĩ marika o rũgongo rĩmwe no rũkorwo na rika tondũ rũrĩrĩ nĩ rũnene na ũndũ wa bata nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩngĩmaririkania ũndũ mũnene wekĩkire mwaka ũyũ tarĩu ũyũ wa 2022. Thutha wa kũharĩrio kũigana imwana ici rĩu igũkorwo igĩcoka kũrĩ aciari yao mũthĩ thutha wa gũkorwo marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa mũruithĩria mũciĩ Colonel Ruhiũ Ndirangũ kwa ndukũ 10. Na kaingĩ nĩ tuonete na good result arĩa maumaga gũkũ nĩ mathiaga magũtuo anakega na mathiĩ magatuĩka madam prefect magatuĩka anakega. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa marũgĩte gĩkĩro gĩkĩ nĩ hamwe na mahatha matatũ Kamande Mbũrũ, Mwangi Mbũrũ na Mbũgua Mbũrũ cia ũkũrũ wa mĩaka 21. Ndĩ Mũnjirũ Baria Rothi Witoni kaunti ya Kiambu rũgongo rwa Kikuyu itũra rĩa Keno gatũra gaitũ getagwo Keno na ndĩ mũndũrũme ki. I hope that my brothers and I have learned something and we're going to implement it. Aciari nĩ moretio gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ na kũrutĩra mwaki wa itugĩ cia bata iria inyitĩrĩire rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mame. Uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma iNooro thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie o hanini no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria atongoria matiganĩte gũtongoria mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa irio matũũra-inĩ matiganĩte rĩrĩ marĩ rũtha. Merry Christmas from Top Gear Lands, Kenya. A car booking ya 100,000 oheo burime. Mugoda-inĩ witũ wa Juja phase 37 thogora nĩ 795,000. Thimone 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa hivi. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Christmas let's say the developers ni maragwitira Broti Prime cio 40/80 kuria muthara hakuhe na Thika Town na thogora wa Christmas offer wa 399. Ta imagine offer ya Christmas ukanegererio Broti ya 40/80 na thogora wa 399 kuria muthara. Guku ni kundu gukurite muno na site visit ni o muthenya. Ko book andika kiugo muthara utume kuri 23934 o ringi andika kiugo muthara utume kuri 23934. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali, rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Waedu Urio turona na igo fimi godano kugaya no netuthie kundu ni guko. Karibuni na gugekinya atere riria thiguku yakuhereirie tukiruta ofa ngorani haria weka booking turakuhe murime murianira na andu aku tondu thutha wa kwendia juja phase 1 2 nginyagia phase 36 riu guku turi ni phase 37 kwena zitima perimeter fence ni ibanake etereire muriganie na guocogorare ni gutinangia nginyagia 795,000 only. Tucererero iro kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uhithia. Qatar Jackpot 6 games 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. I won't cry, no I won't cry, no I won't cry. Shed a tear, just as long as you stand by me. Parena urona haha niyo irekirora mine thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Netwashokereria tuthie na mbere na mohoro. Mihango ya kuheana irio matũra-inĩ matiganĩte nĩ nyitete thinga, atongoria makioneka gukinyira icigo iria hatiririku. Cukuru 74 cia secondary kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ihetwo o cukuru mbero 3 cia mutu, no na akũrũ na aria hinyĩrĩrĩku icigo-inĩ cia Naivasha, Kiambu na Mũkũrũ-inĩ nĩ magunĩkĩte. Wanjiko wa Kimani nĩ aratarĩria.
Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, mũmbunge Jane Kĩhara niwe ũtongoretie mĩhang'o ya ũheani wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria irabatara ũteithio. Irio ici ciumĩte kũrĩ thirikari nene. Nĩ ndagĩthire obici ya president, ngĩtũmwo kwa deputy president, ngĩmera irio tũrĩa tũraheanĩtwo twokĩire through the county ithuĩ tũtirĩ handũ twakinyire, twarĩ tũnini mũno tondũ gũkũ gũtirĩ handũ hatarĩ hahũte nginya kũrĩa irio ciumaga na gũkũ Maera na Davivi kũrĩa andũ marĩmaga. Rĩu andũ othe nĩ marenda irio. Chakula kilipokuja tumeketi kama kamati ambayo ni kamati imehusisha watu wote, washikadau wote. Tumeweza ku-identify wale watu ambao wanafaa kubenefit kwa chakula. Kwa hiki chakula tunapea zaidi ya watu, tuseme si watu, zaidi ya households 6,000. Guokwetana na thina wa ng'aragu matuko-inĩ megũka, mũmbunge ũyũ ahinyĩrĩirie gwakwo kwa ndemu mwena ũyũ nĩguo rĩrĩa kwara arĩmi makona maĩ ma kũrĩma. Bamĩrĩ 6,000 ikĩgunĩka kũu Naivasha, na kuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, andũ akũrũ nĩo marongoreirio makĩria harĩ ũteithio ũyũ. Nĩtũracokia ngatho nĩ kũririkanwo nĩ tondũ kũndũ gũkũ nĩ tũhũtĩte, twĩna tũcũcũ na tũtirĩ na gĩa gũtũhe, na nĩtũrathoma, na rĩu tũirio tũtũrĩ nĩtũrona tũtingĩtũigana, nĩtũreherwo tũngĩ nĩgetha tũiganie. Mũmbunge John Kagucia nĩwe ũterebete mĩhang'o ĩno, andũ akũrũ makiuga nĩ marabatara ũteithio ũyũ mahinda kwa mahinda, kuona o matirĩ na hinya wa kwĩmathĩra. Ona mone kĩndũ mangĩrĩa nĩgetha andũ arĩa angĩ magĩkorwo na thigũkũ ona makorwo na thigũkũ njega. Na koguo nikio twĩha mũthenya wa gaikundo twĩna andũ arĩa akũrũ na kũrĩ o matũmanĩte nĩgetha pia moke moerwo nĩ andũ angĩ arĩa matangĩhotire gwĩkinyia gũkũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩa thigũkũ. Na kuo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi gũtũmĩtwo ũteithio wa naihenya ũgĩtuĩka arutwo arĩa mareka igeranio cia KCSE amwe ao nĩ agũmĩre nĩ ng'aragu. Mũmbunge wa kaunti ĩno Susan Ngugi aheanĩte ũteithio ũyũ kũrĩ cukuru 78, o cukuru ĩkĩheo mbĩrũ 3 cia mũtu wa ngima na ngonia 1 ya mbembe. Onao aikari arĩa mahatĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ magunĩkĩte na ũteithio ũyũ. Nilipata ujumbe last week ya kwamba wale wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa darasa la 4 wanaumia sana mashule ambayo ni day schools. Watoto, ukiona mtoto anatoka mboma ambayo haina chakula, ni kumaanisha ya kwamba akienda kufanya mtihani kweli tumbo halina kitu. Kuna sehemu zingine nyingi ambazo za Tharaka Nithi County, especially zile sehemu ambazo ni kavu kama upande wa chini, tukiangalia Tharaka North, Tharaka South, upande wa Gatunga, Marimanti, Shiakariga hawajapata mvua ya kutosha. Kaunti ya Tharaka Nithi ĩrĩmaga irio nyũmũ ta njahĩ, njũgũ na ndengũ, irio iria cioyaga ihinda. Na ũguo komishona wa gĩcigo gĩkĩ akahoera aikari ũteithio o wothe wa irio iria cingĩoneka. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ hamwe na cia andũ kĩũmbe nĩ moretio kũgĩa na ũmenyereri barabara-inĩ rĩrĩa tũingĩrĩte kĩmera kĩa mambura ma Christmas rĩrĩa aingĩ makoragwo makiumagara. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA na rĩrĩa rwambĩrĩirie kambĩini ya kũhinyĩrĩria matereba mathingatithie mawatho ma barabara. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas, Akenya aingĩ nĩ arĩa matanyĩtwo gũkorwo makiumagara gũthiĩ gũkũngũĩra hamwe na arata ona andũ a nyũmba ciao. Gũkorwo mĩaka-inĩ ya nahau kabere mĩtino ya barabara ĩkoragwo igũrũ kĩmera-inĩ gĩkĩ, rũhonge rwa ũkui ona ũmenyereri barabara-inĩ hamwe na anyiti itemi angĩ mambĩrĩirie kambĩini ya kũhunjia bata wa ũmenyereri wa matereba kaunti-inĩ ya Nyandarua. Wakati ambapo wanasafiri waendeshe magari yao kwa njia njema, na abiria pia nao wasiweze kuingia katika magari ambayo yamejaa. Ukipata gari imejaa, ngoja gari ingine ikuje, na sisi wote tukisafiri na maafitha ya morĩtie matereba matwarithie ngari ciao na wĩigĩrĩrĩki makĩria mũno icigo-inĩ iria ingĩkorwo na mbura, noho metĩkĩre gwĩthemana na mũtego wa gũtwarithia ngari marĩa rĩu. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩũria athii aitũ nĩ matige mahenya macio makorwo namo, tondũ nĩ gũkua mũthii arenda ngari ĩteng'ere nginya ĩhĩtũke speed ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũngĩmoria
matuhe ihinda nitukumakua twina thayu. Gukinyiria gatagati ka mweri wa 11 namba ya andu aria monete mitino barabara-ini yarugameire 18,478 itanya ria kambeini ino ari gutigirira namba ino ndinambatira makiria. Wambere twambe tweherene na kita njohi turi njohi nayo ni tinjega kwina maundu ma thibindi ngari gutinde gitengerania na kwina maundu mangi ona mama abiria no me excess tukotwe na nidhamu ya hali ya juu ate excess tutige speed tutige kuhanyuka tuthio kahora kahora. Oho athia maguru ona atwarithia nduthi no moritio magie no menyereri riria marahuthira barabara ici niguo nao manyite itemi hari kunyihia mitino eno. Hoyaga ndaikira ngari ginyithio kuria ndirathi destination yakwa safe mana ginyithio wega nigetha korodi na gikeno. Girifo tera iNooro TV ritwa riakwa ni wa Boi wa Masharia. Kiama kia UDA nikirigirirwo kuruguria kambeini ciakio gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a muthenya wa rucio. O ni kuringana na mwandiki munene wa kiama kiu Veronica Maina uria ugite muoroto wa kambeini ciao ni kwendia cioneki kuri aikari a Kandara riri githurano kinini kirigirirwo gugatabanio tariki 5 Januari mwaka ukite. Jega wa Wambui ari na ripoti ino. Kihitaitano gia gwetha mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara rĩu kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 8 amwe marĩ rungu rwa ciama na angĩ makĩrũga matandũ kĩũmbe. Gũkĩrĩ ũguo rũgamĩrĩri wa kĩama kĩa UDA ũtanyĩtwo gũkaruguria kambeini ciao mũthĩ wa rũciũ. Veronica Maina ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ akiuga mena wĩtĩkio bendera ya UDA nĩyo ĩkarirũkia ũhotani githurano-inĩ kinini kiria gigatabanio tariki 5 mweri ukite. Barabara Kandara no nginya ciagire, mai no nginya tukorwo twina mo marute wira hamwe na muheshimiwa CS Alice Wahome na nituyona nituhetwo giti kingi guku Kandara kia Professor Njuguna ona kio treasury othe riu iheanitwo Kandara katugukienda atia Kandara itonginya turuge atia ona ithuĩ nitugucokia guoko tuneane kura 100% gwi Chege wa Njuguna. Chege Njuguna uria niwe urarirukia federa ya kiama kia UDA kihitahitano-ini kiu oritie arumiriri na atongoria kiama giki makiyumiria kwa wĩingĩ kanini na kanene mahure cabi mũgithi wa kambeini cia kwendia ciĩranĩro na kĩoneki gĩa kiama giki mari hamwe. Twina thibitarĩ haria itu ya Kandara turenda kumiaka ituike ya level 5 itugite ni tukumiaka itugite ni tugwaka macukuru maitu ciana citu tukuheana bacari na njira ya wigiririku tutigire ciana citu ciothe ni ciathoma tiate ne tuli atengerio na tutiri atengerie no nginya tuke campaign nigetha andu a Kandara maigwe ni maraheo gitio ya guka kuhoyo kura no ni matwiriire kura cio na magatwira giti kirare kia yu arehota wega nigetha ciana icio igateithĩrĩrio kaingĩrio college kana university. Moritio mahĩmbĩrie thayũ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wambatĩrĩte matũũra ma gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Na tũgĩcokereria ciĩko cia arũme kũhũrwo na kũnyamario kuongerereka kaunti-inĩ ya Meru. Merry Christmas from Top Gear Lands, Kenya. A car booking ya 100,000 oheo burime. Mugoda inebito wa Juja Phase 37. Thogorane 795,000. Vibone 0708 000 999. Top Gear nemoshie waku mue hokeku wa woigithia. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
we muruto kana muciari uretha college wiyandikithie Trans-Africa College intake ya January 2023 tuheanaga certificate diploma na professional courses cia faculty in business, hospitality and tourism, information technology, engineering, journalism, hairdressing na fashion design. Nitwethagira ruto itu mawira na attachment ukawiyandikithie na ni ukuheo computer packages na marketing course hatari marihi. Thimo ni 0722 518 307. Trans-Africa College, Thika Town, developing people, inspiring future. Waithira iki wanogerera uguo nyumenda kuonaga buroti wa John wakwa aranguriire nona kae gukerevara kota igwete horo wa Zani Properties ni ndia migunda na kuri marakwenderia kwina mai kwina thitima kwina kanitha kwina macukuru no wana haha Thika nyita barabara Garissa Road heto kara address hau hetagwo Sarama naguo mugunda naguo depote baite migunda turamendagia na thogora wa ciringi 6,600 ma 50 riu turamendia na ki 6,500 edano tarewire tungimonera ko ndwarie na aria nene hari Ithuĩ twetagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis na ũtũcerera wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited kũigithia na tĩri tigũte. Kiumia mweri 11 Dithemba ariguo muthenya wa kuririkana arwaru wa murimu wa asthma niguo murimu wa kuhuma. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩgatabanĩ igongona rĩa kũrugũria CHVS oro ũndũ ũmwe na kũheana kandi cia NHIF cia Kang'ata Care. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kwambĩrĩria thaa 6 cia mĩaraho. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno ndugethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital duka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699498 na Ikuru nĩ Baraka Plaza First Floor Shop F2 namba nĩ 0740 157 504. Nairobi ni Spa Mall First Floor Shop F12 namba ni 0768 151 505. Fetch Organics. Ni urasharia buroti ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia. Airwave Properties Limited twina buroti cia 40 by Stage ya 160 Mwihoko Ward, Royal Constituency. Mũgũnda ũyũ nĩguo thome wa Mwihoko ũgereire Kahawa Sukari Road na ũhutĩtie Ramithĩku ĩnyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road. Gũkinya mũgũnda-inĩ no ũhũthĩre Kahawa Sukari Road, Githurai kana Eastern Bypass. Tĩri nĩ maram, thitima, maĩ, sewer line cia mũgũnda-inĩ. Title deeds nĩ tayari. Ũka obici-inĩ itũ mũgũnda-inĩ kana Unicity Mall Kenyatta University, Thika Road. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. Nyama ũngĩrota ũkĩrĩa ũmerie nĩ ũgũkorwo handũ kana rũcinĩ ũigua mũndũ wanyu nĩ akuire. Ũbatiĩ kwambia na kamwaki kanini nĩgetha kwanza cihie citikome oro rĩmwe ciambe cihie cirute maĩ macio macio. Mirongo 27 makihahamwo kimwiri. Wangari Maria wa Muigana arĩ na riboti makiria. Kũringana na ofisi ya Jeda kaunti-inĩ ya Meru, haro cia kĩmũciĩ na iria cionekanaga kũrĩ arĩa marĩ ndũgũ-inĩ cia wendo ona kana arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ ciongererekete mũno kaunti-inĩ ĩno. Those who are physically and emotionally affected men, we have 3,230. And for the women, those who have been physically and emotionally affected are 5,904. Afitha wa Jeda Meru Monica Kagwema ni acakaĩte kuona ciĩko cia kũhahamwo gwa tũhĩĩ na arũme ikĩyumĩria matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ arũme 27 nĩ manyamarĩtio kĩmwĩrĩ. Areas of Igembe,
And also in Meti South, there is a challenge. Arume aya aingĩ maratuĩka makoretwo makĩgererio ruo rwa mbara ya mwĩrĩ, kĩnyũrũri, kũingatwo mĩciĩ-inĩ yao na gũtunyũkithio ciana na indo ciao nĩ atumia ao hatarĩ kĩhoto. The way women have been helped to grow, we need to come up with a program that will help the men grow and also come out from wherever they are. We have so much addiction in men. They are becoming drunk, they are becoming irresponsible, but we want to start a program in the Department of Gender where we will be able to help train the men, develop mentorship programs. Kagwema ũrĩa warĩtie arĩ mũciĩ-inĩ wa mwĩgitio wa arĩa marorĩra haro cia mũciĩ wa Mwangaza tigania ya ithũĩro hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa airĩtu arĩa marĩkĩtie itĩna rĩa kũheo mataro makĩrũga gĩkĩro gĩa thukuru wa sekondarĩ nĩ atarĩte airĩtu gwĩtiria mawĩigwi ma kũmathĩrĩria ciĩko-inĩ cia kuonana kĩmwĩrĩ mĩtugo ĩrĩa ĩngĩmaikia thĩna-inĩ wa kuoha nda marĩ anini. When you talk about early pregnancies in Meru County, it is still very high. Because at the whole county we are at 38%, which is very high. So we are making all effort to ensure that we bring down these numbers. Most of these girls are from the rural areas. Their friends have children at home. So we wanted to bring girls who are bad in school so that they can be able to understand issues on sexual and reproductive health and rights so that they can be able to protect themselves from early teenage pregnancy and early marriages. Aharĩrĩria a mathomo maya maugĩte mataro maya marongoreirie kũnina ciĩko cia kũruithia airĩtu. FGM is a violation of women rights, and I urge all the parents, all the girls to abstain from FGM because this is going to affect their education. These are going to affect their dignity. We are going to partner with other government bodies to ensure that this place makes a change to this community. We rescue the children that are being exposed to gender violence. Mũingĩ wa kaunti ya Meru ũrathingatwo ndũkamaĩrĩrie kũhũra riboti o ciothe ciĩgiĩ haro cia kĩmũciĩ nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ kaimana. Ngĩribotera iNooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩcokereria aikari a Kirinyaga gũkenerera kũrĩka kwa waki wa cukuru wa kothi cia moko wa Kĩangũngũ. Merry Christmas from Top Gear Lands, Kenya. Eka booking ya 100,000 oheo burime. Mũgũnda-inĩ witũ wa Juja Phase 37. Thogora nĩ 795,000. Thimũ nĩ 0708 Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Thengio nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Kũrĩka kwa waki wa cukuru ya kothi cia moko wa Kĩangũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ gũtanyĩtwo gũcenjia mĩikarĩre ya aikari na arutwo arĩa marĩthomagĩra kuo. Waki ũyũ ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 90% na nĩ wandĩkithĩtie arutwo 67 arĩa makambĩrĩria mathomo mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte. Boni wa Thuku arĩ na riboti makĩria. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩangũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ ũtanyĩtwo na njĩra nene gũkorwo ũrĩ wa kĩguni kũrĩ aikari a matũũra maya marigicĩirie wona wanjia mwaka tũrorete. Na wa mbere nĩ ngenete nĩ cukuru ũyũ gwakwa itũũra rĩrĩ tondũ wa mbere nĩ cukuru ũyũ nĩ ũkũrĩtie itũũra rĩrĩ. Wa kerĩ nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩ igũkorwo ikĩhota kwĩrutĩra wĩra wao, mawĩici nĩ megũthira, idlers nĩ megũthira, koguo nĩ tũkenete mũno. Hĩndĩ ya icera rĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki wa Gĩtare thukuru-inĩ ũyũ nĩ anĩrĩirie atĩ wona thukuru ũyũ warĩkia gwakwo na arutwo maingĩre ũgarũrũku mũnene nĩ ũkuoneka kuona atĩ arutwo nĩ manjĩtie kwĩyandĩkithia cukuru-inĩ ũyũ. Na kwĩna arutwo so far meyandĩkithĩtie 67. Rĩu ndeto icio nĩcio tũkũneagwo nĩ mwarimũ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũka tũmateithie. Nĩ ũndũ cukuru ĩno nĩ ĩravingũra very soon, nĩ ĩrenda perimeter fence. Gacoki augĩte atĩ itũũra rĩrĩ rĩthiĩte na mbere na gũkũra na njĩra nene
ati ni thukuru wa mumwe gwakwo mwena uyu na uria uguteithiriria arutwo aria mendete guthomera kothi cia moko. Gacoki ni oritie mwene kandarathi kurikia narua wira uria utigarite thukuru-ini uyu niguo arutwo makorwo makigunika na mathomo ma kothi cia moko. Na nitwera contractor twamune ultimatum by Wednesday akorwo ekirite gate na akambiriria perimeter ya guikuruka. Uguo niguo twamwira nundu cukuru ino ikorwo kiambiriria January. Cukuru ino kaundu karia veto muno ni thirikari ni maundu ma civil na construction. No kwina kosi cingi cia hairdressing, plumbing. Thukuru uyu uria ukoretwo ugiakwo ni thirikari nene utanyite gukorwo kinyita itemi hari kuheana mathomo ma kothi cia moko na iria cianjitie kuiyukio na njira nene guku bururi-ini. Already plumbing, we already have students that are starting come January. Nitwagia kioneki itori-ini riri uguo. Ni ati nginya migunda itu ni gukinya ni kinyite handu rwi kambiria kugia goro tondu wa mbere skuru uyu utire na hostels thiini koguo ithue migunda itu ri wona ni ambiriirie kuthie thiete na bei ya iguru na tugakena ni undu ucio wa keri ma investors ni meguka makienda migunda thiini wa itura riri. Handu-ini ha iNooro TV kuma Kiangugu gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati njitagwo Boni wa Thuku. Makiri ma arutwo nĩ mahubĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia gũthomera kothi ngũrani cia moko na othe marĩ na matanya ma kuona mawĩra. Arutwo aingĩ arĩa mathomeire kothi cia moko nĩ morĩtio mathugunde rĩciria rĩa gũtura mawĩra handũ ha gweterera kwandĩkwo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru wa gũthomithia kothi cia moko wa Air Travel Charles Gakuo, makambuni ma andũ kĩũmbe nĩmo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa kwamũkĩra arutwo arĩa mathomeire kothi cia moko. This is a milestone, ladies and gentlemen, in hotel catering and is in line with what is in full competence-based curriculum. This policy appreciates the fact that everyone has a certain competence and chance in nation building regardless of one's performance in formal examinations. Kurikana na uria turathomithirie ciana guku Air Travel ni urakora nginya attachment ni maraga matateithĩrĩrio ni thukuru mathie kwethera wenyewe ri matirona. Koguo no twende thirikari tondu ciana citu ni iraerutanĩria igathoma ri cigatuĩke cia guthoma coke ciage attachment. Tugithie na mbere Akenya nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kwandandũra meciria mao harĩ gwetha mĩeke ya biacara na mawĩra mabũrũri-inĩ marĩa mombĩte ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Kũringana na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno ya EAC Ndagĩtarĩ Peter Mutuku, kũingĩra gwa bũrũri wa tatũ na geographical coverage of East Africa now. Megie mĩthiĩre na ũkui wa indo nĩ mahũthĩtio nĩguo kũhotithia raia a mabũrũri maya gũkũrania. Mutuku akiuga kũrĩ nginyagia na mĩtaratara ya kũhũthia maũndũ makĩria na njĩra ya kũgĩa na mbeca imwe. And they'll be able now to move your goods from one country to another within the framework of common external tariff, taking advantage of the customs union, the common market, and soon we are actually coming up with a common currency and the common market protocol in East Africa, and then ultimately the political confederation. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmatha mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja, andũ nĩ matarĩtwo kũrũmĩrĩra njĩra nginyanĩru nĩguo kwaga gwĩkora hatĩka-inĩ. Nĩ tũroria Kenyans, especially our young people, matige gũthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ o ũguo matarĩ na mũtaratara, tondũ nĩ tuonete kwĩna andũ bũrũri ta Saudi Arabia ũkaigua nĩ moragirwo kana nĩ mekirwo maũndũ matarĩ mega tondũ mathiaga o ũguo matarĩ na mũtaratara.
igongona-inĩ rĩrĩa 22 University-inĩ wa Mount Kenya arutwo 4,500 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma degree, diploma na certificate maũndũ-inĩ matiganĩte arĩa matarĩtwo kũiyũkia mĩeke ĩtiganĩte ya gwĩkũria ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte. Ngĩribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ atĩ arĩmi kaunti-inĩ ĩyo maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ aici a mbembe arĩa maraiya mbembe ciao mĩgũnda-inĩ na makũmbĩ-inĩ. Arĩmi aya maugĩte thigino yao ĩrorete kwĩguna na andũ arĩa matamĩthiginĩire, kũrĩa maroria honge cia ũgitĩri itacokie makinya ma naihenya kũhĩtana na arĩa maratabania waganu ũyũ. Wangari Maria wa Muigana arĩ na riboti ĩno. Kwa sababu wao pia ni wenyeji. Badala ya kusema niende nifanye nini nipate pesa, sasa anaingilia ile mtu aliyefanya kazi yake kuipia. Kama mwaka huu uwizi imekuwa ya hali ya juu, lakini ile mahindi tumeweka kwa masto inapomolewa usiku na ina mahindi inaipiwa. Mageria ma arĩmi aya makũgathĩka njĩra itiganĩte cia kũhĩtana na mĩkora ĩno matikoretwo na umithio, kuona mbembe iraiywo irĩ mĩgũnda na irĩ makũmbĩ-inĩ na ciahonoka kũiyĩrwo makũmbĩ-inĩ irohio irĩ thabarĩ igĩtwarwo thoko. Lazima uchunge mahindi nje, ulale nje. Ukileta mahindi usikosa, ukikongoa unachunga ukiwa nje, unaandika mtu wa kuchunga. Lakini sasa kupeleka hawa ati wapeleke kwa police station, hapa wanasema ati ni njaa. Arĩmi aya maugĩte mathiĩte hathara ya makiri ma mbeca kũrĩha arangĩri a kũrangĩra mbembe ciao. Wakae kangari, polisi wakishikwa hii watu wasisema ati ni njaa, watibu wao kulingana na sheria. Sababu mimi nimepeleka watu wengine kotini kubiga huko, wanasema baini kidogo ati walikuwa na njaa na si njaa. Na ile karama mimi nimeshuhudia tangu siku ile mahindi ikiwa mbichi. Waliiba mahindi yangu saiti ya kunia 20. Ekinai aya wa President Rigathi wa Gachagua aneanĩte matamu maya kũrĩ President wa Angola Joao Manuel hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa 10 kĩa mabũrũri maya mũciĩ-inĩ wa Luanda ithenya-inĩ rĩa President William Ruto. Mbere ĩyo President agĩte na mĩario ya kũmatia ndũgũ na ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Kenya yaiyũkirie ũtongoria ũyũ mwaka wa 2019. Kenya pledged to ensure that the vision and goals of OACPS are at the very center of the international engagements and that we become a beacon of hope for multilateralism. This pledge was backed by endorsement of the revised Georgetown Agreement and the Nairobi Nguvu ya Pamoja Declaration, and provided the much-needed impetus for the renewal of the organization. Kenya has lived to this expectation. Aside, we are still faced with many challenges amidst the COVID-19 pandemic, peace and security, and the threat of climate change. Our organization is also facing winning Shesheni Ishisheri. Gatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma iNooro thaa 3. Mũtaũri